Ũcio wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ mamũririkanaga na nĩ mamwendete, na harĩa angĩkorwo arĩ no ageithio nĩ wĩra ũrĩa arutĩire andũ a Kenya. Njuge twĩna kĩeha kĩnene tũkĩririkana mũthuri ũcio na njĩra nene mũno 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 mũno, na ithuĩ kwanza andũ a kũrĩa Rware tũkauga ũcio nĩ mũgumo witũ wagwa, na mũgumo ũrĩ kũgwa nĩ kaũndũ karitũ na kanene. Na Mwai wa Kĩbakĩ, ndeto ciake itingĩarĩrio kĩrĩrĩmbĩ, tũtingĩciĩnina gacũrĩ, tondũ nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra ũtahiana wĩra na agacenjia maica ma andũ aingĩ mũno, na nĩ andũ aingĩ maramũririkana na njĩra nene tondũ nĩ amahutirie na njĩra positive. Koguo njuge handũ hakwa niĩ mwene na bamĩrĩ yakwa na andũ a kũrĩa gwitũ Mathĩra, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩ gũkũ kĩrĩrĩmbĩ ndũme ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ Othaya na andũ a Nyĩrĩ, andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na Kenya ng'ima, tondũ Mwai wa Kĩbakĩ endetwo Kenya ng'ima na nĩ hĩndĩ ciake rĩu irario. Mũgĩkũyũ augaga ĩragwo yarĩirie eka atĩa? Yakwa. Nĩ hĩndĩ cia Mwai wa Kĩbakĩ irario kũrĩa guothe ndahĩtũkĩra ũmũthĩ ũrakora andũ tu andũ atano, andũ atandatũ magĩcira cia Mwai wa Kĩbakĩ na wĩra ũrĩa arutire Kenya ĩno na harĩa amatigire na makamũririkana na njĩra nene mũno. Asante. Mheshimiwa Governor, wanakorwo hakuhĩ mũno na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ at family level na ũtongoria-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũngĩririkana tũgũtũma meciria maku macoke kũraihu mũno na ũkaririkana mũthuri ũcio na njĩra nene mũno. Nĩ maũndũ maingĩ, Francis, mũndũ akũririkana ũhoro wa mũthuri ũcio. No ingiuga ũndũ ũmwe ndirikanaga mũno wake, hĩndĩ ĩno wona kwarĩ na gĩthĩna, 2008, January, this, January of 2008, mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mũrathondeka ndũgũ na arĩa angĩ, ũkona clarity of mind atĩ bũrũri no nginyagia ũikare ũrĩ hamwe, ona twacindana gĩsiasa nĩ wega tũcokanĩrĩrie bũrũri hamwe. Na that was very early on, ona thĩna ũcio ũkĩ unfold. I think ũndũ ũrĩa ũngĩ, kiugo gĩake kĩmwe ũngĩririkana mũno mũno nĩ leadership nĩ key, kana twathurwo tũthuragwo nĩgetha kĩ. Na akauga atĩrĩrĩ, it's an opportunity to serve humanity. Yani wathurwo kana wa appointwo kana wagĩa gĩtĩ gĩa ũtongoria, nĩ mweke wa we gũtungatĩra andũ arĩa angĩ bũrũri-inĩ. Also ũngĩririkana na harĩa gatene in the 90s agĩtarĩria ũhoro wa democracy nĩ kĩ, akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gũcindana kana ona kwaria tarĩ gũthama tũragĩthama Kenya. No democracy nĩ atĩrĩrĩ, we no ũkorwo na idea tofauti na yakwa na nĩ okay, ti atĩ twagĩrĩire mbara. So nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno tũngĩririkana make na mega motara. Of course rĩu ta rĩu mwena-inĩ wa media nĩ njũĩ nĩ most of the humorous moments rĩrĩa akuga ũndũ agatũma andũ aingĩ matheke. Na nĩ ũndũ mwega tondũ ngwĩciria twagĩrĩire kuga nĩ mũtongoria exceptional, ũtũrutĩte maũndũ maingĩ mũno morĩa ũtongoria wagĩrĩire na gĩtũmi gĩa ta rĩu ithuĩ arĩa tũrakĩrũgama itĩ, for example, ũrarũgama nĩgetha kĩ? Waikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ atĩa exactly ũgwĩka? Yeah? Na no ũgĩke na ngoro theru na ndũreka atĩ nĩgetha hihi mũndũ agĩkwĩre well done, ũreka tondũ wa conviction ya maũndũ macio ũgĩka atĩ bũrũri. Paulo, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũikaraga ũguo ũkaririkana ũkauga hi kaũndũ kau nĩ most memorable harĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ? Akorwo no harĩ hingo ya ithurano rĩrĩa augire gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũndũ. Na uge tukihotana thiini wa siasa turirikane hatuhami kuna mtu anahama mundu wothe guti mundu ta gukorwo wi Kenya uria urithia ahotwo na uria ungi ahotane guti mundu kuhotwo erwo uma wituke kuri kundu aguthie guti mundu kuhota wituke tondu wahota bururi utuike ni waku bururi uyu ni wa andu othe na turirikane ona ta riu twathie githurano icio ni ciugo twagirwo gukorwo tukiririkana ati ona twathie kuhotana thiini wa githurano mwico-ini wa uhoro gutiri mundu ukuma Kenya na gutiri mundu guthama ithuothe no guthie tuthie na mbere guikarania. Muthenya wa Friday twaragia na muthuri witagwo Matere Keriri kinjira oyo Mwai wa Kibaki ta miaka ta 60 uguo akanjira na hindi iria yothe kwanakorwo na githurano ati ndarakoragwo na ngoro iyo nditu uria tuonaga andu makimena andu a mwena uyu kana andu a mwena uyu ungi. Hihi ni lesson iriku tondu we nduri muteti no atongoria eri ni ateti, ni lesson iriku athuri eri na atongoria aria angi me uteti-ini mangithoma kuma kwi mheshimiwa? Gutiri uteti utari marakara tondu nake no ndirikana riria ageria kurutwo 88 ni arakarire nginya riria akiuga ona rigging takes some intelligence na ngwiciria kuri mundu uria muona ringi arakarite uguo arakarite no anga ti uhoro na kurakara ta gucoka na thutha ati ona thiini wa uteti tondu no muhaka andu marakare na andu magutuika frustrated no muhaka hingo ciothe uhote gucoka na thutha no ririkane ati uyu no uteti na ati andu aria murahotana nao ni andu a mucii munyuothe muri a bururi umwe ukihura uria ungi uririkane ona mwena ucio ungi kuri andu a nyukwa mari okuo na kuria gutiri muganda wi mwena uria ungi amwe mone ti andu a Malawi othe ona ni bururi umwe na o mundu gutiri mundu tari na njiaro ciake mwena uria ungi thiini wa giciaca na ngwiciria ucio ni undu tungihota kuririkana kuma we ni undu ungitutwara mbere. Mheshimiwa Rigathi, he taru ndoria kiuria kiu tondu okorwo kwi kundu kunyitite uteti thinga na gukahiuha biu ni gicigo kia Mount Kenya ngaigua andu makiuria what if Mwai Kibaki was around ikorwo muthuri ucio arari kuo na ni aracindana na ni aretha giti ka ari around politically hi ni undu uriku ucio umwe ungiciria angika nigetha punguza pressure kidogo? Echo yo korwo Mwai wa Kibaki ekuo ri andu mangiri akenu muno tondu mangiri na kindu muhuko tukwenda kuririkana muthuri ucio gwitwo Mwai wa Kibaki ati oire bururi kuma kwi Moi bururi muthiru bururi mutarukangu utari kindu muharu gutiri mundu wari kindu thutha wa miaka 10 gacuri mwaka 2013 Mwai wa Kibaki akineana ruhiu andu a Kenya mari andu akenu tondu gutiri mundu utari na kanyamu muhuko ni ahingurire biacara ungiririkana gacuri hindi ya Mwai wa Kibaki ungiathire building ta NHIF kula kwi bengi nyingi wakoraga hau nja hema ya Barclays ya Standard Cooperative Family Equity na iretu athaka hau methondekete marakwira gacuri uka uka ingira haha ukomberwo mbeca uthie biacara akihingura biacara thiini wa Kenya agithondeka economy ria Kenya gwikorwo gutiri mundu utarahura biacara China tutiarutaga biacara na China ni Mwai wa Kibaki watuhingurire China andu makianjia guthie kuo kuruta wira makarehe indo magacoka nduthi icio urona umuthi uyu igikuwa andu ikirutaga wira anake aitu magakorwo na mawira ni muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki githomo gia primary school gitari na marihi ni muthuri ucio ugwitwo Mwai wa Kibaki uhoro wa guteithiriria andu kuruta biacara matakuharacwo ni mundu matakuingirirwo ni muthuri ucio ugwitwo Mwai wa Kibaki ni ukumenya muthuri ucio arutire economy ya Kenya revenue collection akiingira tuonganagia milioni 200 bilioni 200 200 billion akiuma wathani-inĩ tuonganagia 1 trillion amethondekire maita macio matano na nikio tuonaga tutiathiaga gutinda tugikomba mbeca mabũrũri mene tondu ni kuonganagio mbeca cia kuigana ni uria athondekete economy igaikara na njira ĩrĩa njega. Njuge atiriri tukiaria wathani wa Mwai wa Kibaki maundu maria mangi mothe makiario uhoro uria uguture uririkanitwo miaka na miaka ni uria athondekire economy ya bururi uyu biacara ikigacira andu makigia mbeca umuthi uyu no utare ng'ania wa ng'ania Arũgamire hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. Niĩ ngũririkana Mwai wa Kĩbakĩ, niĩ Rigathi wa Gachagua, atĩ kanyamũ ndĩ ũmũthĩ, kaburoti ndagũra, ndanagũra kanyũmba, ndanaka kaũndũ, ndaneka ũmũthĩ ũyũ ndĩrakenera, ndekire hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. Ti hĩndĩ ya Moi na wakĩrĩ big man hĩndĩ ĩyo? Gũtiarĩ kĩndũ. Andũ othe monete indo bũrũri ũyũ wa Kenya, no ũrangie, ũthiũrũrũke, ũragie mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkwĩra, tondũ nĩ andũ anini mangĩgĩkwĩra. Hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ ndandĩkĩte andũ 700, 700, between 203 and 2013. Icio nĩ family hakuhĩ andũ 3500 marĩaga irio moko-inĩ makwa nĩ ũndũ wa biacara na mũbango mwega wa Mwai wa Kĩbakĩ. Na ndathiũrũrũka gũkũ taũni ũmũthĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ mararia, nĩ kũririkana wathani wa mũthuri ũcio ũrĩa. Ta rĩu gũkũ bypass ici ciĩ gũkũ Nairobi, Gacũrĩ, ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ, rĩrĩa Mwai wa Kĩbakĩ augire bypass icio ciakwo, nĩ ciahingũrire biacara, gũgĩakwo nyũmba cia biacara, gũgĩakwo nyũmba cia gũikara. Wathiĩ kũu, andũ mena car wash, andũ mena saloon, arĩa angĩ nĩ marahĩhia nyama, angĩ nĩ marendia hardware, wĩra mũingĩ mwega. Kamũcũrĩ tũthiaga tũgĩthiĩ Nyĩrĩ, wakinya tu haha Mũthaiga, ũkaririkana Mwai wa Kĩbakĩ. Waingĩra raini-inĩ ĩyo, highway ĩno ya kuma Pangani. Pangani nginya kũndũ gũgwĩtwo Thika. Thika. Ũguo ndeto cia Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ndeto njega, na nĩ ndeto cia gũkenia mũndũ, na tũkaigua ihoru tondũ tũracakaya maita merĩ. Gacũrĩ, tũracakaya gũtigwo na mũthuri ũcio awa Mwai wa Kĩbakĩ, na tũgacakaya atĩ wĩra ũrĩa mũingĩ wothe arutire wa economy wothe naguo nĩ wakuire. Horera oro hau. Muthuri ũyũ gwĩtwo Nderitu nĩ oĩ ũhoro wa economy proper. Rĩu koguo ndoka rĩ, nĩ ngũmũria kĩũria kĩu kĩa economy, tondũ ndĩraigua gĩkĩingĩra ũteti kidogo. Kũrĩa ateti marauga hĩndĩ ya Kĩbakĩ maũndũ marĩ igũrũ, hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta maũndũ magĩthiĩ thĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩ ngũria Nderitu, nĩ ngũria Mwangi, na nĩ ngũria ona mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathi Gachagua. No nĩ twambe tũikĩrie, tũcoke tũcoke oro haha. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate Bonga points, cash, or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Unataka kuwa freshi na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo, smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Hũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao, nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ, na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru, nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000, nayo installment nĩ ciringi 120,000, harĩa ũrarĩha deposit. deposit ya ciringi 50,000 na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona mburoti, balance ũkarĩkĩra mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, koroba ya gatatũ, kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wĩ mwega mũrĩmi, njĩtagwo Profesa Mimea kuma Real IPM, arĩa makũrehire bataraitha ya ma ya mwanya na ya magegania. Mazao Flourish nĩ gegetie arĩmi mũno. Amwe nĩ manjĩtie kuona mĩmera yao ĩkĩmera na riri gũkĩra mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ na mĩri mĩega ĩrĩa yumanĩte na ũhũthĩri wa Mazao Flourish. O nawe ndũgatigwo thutha, wĩgũrĩre bataraitha ya Mazao Flourish wongerere maciaro maku na gĩkĩro kĩnene. Mazao Flourish ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Wĩhĩke ũgũre Mazao Flourish Agrovet nĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na wĩgĩre na kanya ga kwĩhotanĩra mbombo. Thogora nĩ mũbacĩrĩre. Thimũ nĩ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ European Union, Slovakia Aid, Agrifi Kenya Challenge Fund na Self Help Africa. Ĩ hihi nĩ ũretha broti rĩ ndagĩka 30 kuma Thika Super Highway? Upscale Real Estate Limited twĩna broti cia 50 by 100 iria ciĩna ready title deed na tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa 350,000. Broti cirĩ Juja Farm, kũndũ kwega kwĩna maĩ, thitima, ũkui wa matatũ na barabara ya rami. Ũhoro makĩria aranĩria na Peter kũhĩtũkĩra 0725 63 63 41 kana ũtũcerere Ruiru Kibore Center hakuhĩ na Nibs Technical College. Upscale Real Estate, own a piece of earth. Furahia maisha bora. Gacĩrithia mũtũrĩre waku na insurance. Mũthenya wa kũhurũka ndũĩyo, oya insurance ya mathiko nĩguo kweheria kĩagago na harambĩ rĩrĩa wakwĩrwo nĩ mũndũ wendete. Insurance ĩno ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe makonainie na mathiko. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩguo kwagĩrĩra. Yako, linda biashara yako. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Scented Camp 8th acre. Ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299,000 tu, na kwĩna malipo ya pole pole na phase 4 na 5 itigarĩtie broti nini mũno. Jumamothi tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ kwĩna mega title deed handover ya investors a phase 1, 2 na 3. Oho nĩ makarugũria phase 6 na mũrurumo mũnene. Kobuku gĩte hũra 0729121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial star 236 hash today to start using ViewPay Cashless. Samima Investments Limited nĩ tũragwĩtĩra Samima Rice Garden kũrĩa Keno. Nĩ 50 by 100 na cash offer ya ciringi 975,000 hamwe na marĩhi ma title, na ũrĩhe deposit ya 50%, balance na mĩeri 6. Nĩ kilomita 3.8 kuma bara ya rami ya Keno gũthiĩ Nyĩrĩ. Maĩ, thitima, mathibitarĩ, macukuru ona mĩkawa irio hau. Tũhũrĩre 0724 72 2222. Jokere 0724 72 2222. Wabici nĩ Keno Town, Mombe House, first floor. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. No gutereta turatereta na athuri aya nanga kirĩrĩmbĩ gĩtithira twathiĩ mbũrĩ kĩanga nĩguo gĩcikaga mũno. Rĩu ndona kwĩna andũ aingĩ mũno ndona maumĩte ũthaya na angĩ maraiga moĩ. Ta rĩu he batha mũrata wakwa wĩtagwo Father Charles Oiragu kũrĩa na Rumoro no ũthaya aranjĩra mĩaka makĩria ma his entire life oĩ mũmbunge ũmwe tu etagwo Mwai wa Kibaki, mĩaka 39 arĩ mũmbunge. Ndaigua ũkĩnjĩra aikarire mbunge mĩaka 50, 50 years. Ndigũkũria kĩu kĩa gũikara mbunge, nĩ ngũria Mwangi, reke ngũrie kĩu gĩa economy tondũ nĩho Mheshimiwa Rigathi arĩkĩria. Ndona andũ magĩ compare economy ĩrĩa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na economy ĩrĩa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndiũĩ kana nĩ reality, nĩ ũma kana nĩ ũteti ũrakunga ho. You see, economy ĩranaga on confidence. Rĩu ngĩciria harĩa 2002, President Kibaki agĩũka gũthurwo rĩ, yarĩ hĩndĩ ona ũngĩrora nyĩmbo iria twainaga ta rĩu Unbwogable. Okay, ona hĩndĩ ĩyo ndũngĩmenya kiugo unbwogable nĩ kuga atĩa, eh? No, it gave a sense of confidence atĩ gũtirĩ kĩndũ tũtangĩka. Ũngĩririkana, Francis, hĩndĩ ĩyo January, February ya 2003, twanyitaga borithi. We would, citizens makanyita borithi. Makĩhakwo. Makĩhakwo, magatwara borithi icio kĩ station icio gwĩka atĩ January o February ĩyo rĩ, Kenya yatuĩkĩte the most hopeful nation on earth. So economy ĩranaga on confidence, tondũ gwĩka ũguo ĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrona rũciũ nĩ gũgakorwo gwĩ kwega rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũ-invest. No ũngĩkorwo na guoya, Ndũngĩigĩrĩra. Ndũngĩigĩrĩra, ũkamba kuga wait and see. Na nĩkĩo character ya politics is very important. Ũrĩa tũgũtaragĩria haha atĩrĩrĩ, ithuĩ ateti twagĩrĩire kũrũmĩrĩra example ya Mwai wa Kibaki, to practice politics cia kũguna, ti politics cia gwĩka atĩa, cia gũkĩharagania. Tarĩu ngĩririkana mũthenya ũngĩ, mũthuri ũgwĩtwo Raila athiĩte na Uasin Gishu kuona anake makĩhũra kĩbĩrĩrĩki na mahiga. Rĩu that's not politics. Rĩu kũu nĩ kũgeria kũharagania, na economy ndĩngĩkũra tũgĩka mĩtugo ya mũthemba ũcio. Economy ĩgũkũra tondũ maũndũ marĩa tũreka twĩ thirikari nĩ predictable. Ĩgũkũra tondũ kwĩna calmness. So rĩu ũngĩ compare hĩndĩ ya President Kibaki na hĩndĩ ya President Uhuru rĩ, in fact wagĩrĩire ũrore woe Vision 2030. Vision 2030 rĩ, yalonjirwo nĩ Kibaki arĩ blueprint ya ũrĩa bũrũri witũ gũkinya o harĩa ũguo, ũkorwo ũrĩ bũrũri ũra industrialize, tondũ ũtarĩ na industry rĩ, mawĩra manake mangĩkiuma kũ? Ũkorwo ũrĩ bũrũri democratic, nĩ siasa njegega, ũkorwo ũrĩ na high quality of life. Ũngĩrora Vision 2030 rĩ, ĩrĩ na enabler ithatũ, na pillar ithatũ. Enabler nĩ kĩ? Nĩ maũndũ marĩa makũhotithia economy ĩke atĩa? Ĩkũre. Ĩkũre. So ũngĩrora maũndũ maingĩ mamwe makĩambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo ya President Kibaki na maratwarithirio na njĩra nene mũno nĩ President Uhuru. Ta rĩu infrastructure to bara, nĩ kinya reri, nĩ kinya poti, nĩ kinya mũtambo wa fiber optic, ĩtagwo national fiber optic cable. Maũndũ macio nĩmo makũhotithia biacara cikũre na cianjĩrĩrio irĩ nyingĩ. Na ũngĩrora rĩ, nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ watwarithio handũ haraya mũno. Ũkaigua, gavana, andũ magĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ matirĩ na kanyamũ mũhuko. Yeah, reke njũke hau. Now ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, ũrore Europe, ũrore America, na andũ nĩ mara complain tondũ nĩ maraigua maica mata matareka atĩa. So ũguo ũrauga mbeca mũhuko, nĩ maraigua ta marĩ stagnant. So what is to be done nĩ gũtũmĩra infrastructure rĩu ĩno kũrurumia economy ihote gũthiĩ na kĩ na mbere. Na ingĩenda to understand ũndũ ũcio atĩrĩrĩ, harĩa twarĩ hĩndĩ ya President Moi rĩ, harĩ handũ twarĩ thĩ mũno, bũrũri nĩ waharaganĩte biũ. Ũrakwo nĩ President Kibaki, tũkiuge ũrakinya hana, yes, nake President Uhuru arongerera. So what we need right now nĩ gũtũmĩra infrastructure no yakĩkĩte kũrurumia economy. So private sector focus, nigetha mawĩra maingaingĩhe, nigetha mbia iria irĩ mĩhuko ya andũ cingaingĩhe. So economy rĩ, tũtingĩmĩaka na ta, nĩ ũkuona ta rĩu ũrĩa tũgĩraga indo China. Whereas you may say is okay, it's not quite okay, tondu rĩrĩa ũragũra kĩndũ China kana Turkey, nĩ mawĩra ũrathondeka kĩ kũu China kana Turkey. Okorwo nĩ ta rĩu nduthi ici rĩ, tũkwenda tũthondekere nduthi gũkũ na twĩna ũhoti wa gũcithondekera gũkũ. Yes, okorwo nĩ nguo rĩ, tũkwenda tũthondekere gũkũ na twĩna ũhoti wa gũcithondekera kũndũ kũrĩkũ. Na rĩu rĩ, foundation nĩ thondekeku wega. Koguo harĩa tũrĩ, tũngĩtũmĩra example ya President Kibaki nĩ kũrurumia economy na ku encourage local production, tondũ tũtarĩ na production, tũtarĩ na manufacturing, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩgĩa mawĩra. Twagũra indo na nja, nĩ mawĩra tũra create kũu tũragĩra indo icio. Paulo, kengũria oro kĩũria kĩu ndoria athuri aya erĩ. Ndaigua andũ magĩka comparison, makaiga kũringithania economy rĩa Kibaki rĩarĩ rĩega, andũ nĩ maiguaga mena kĩndũ mũhuko, makauga maũndũ marĩ mahũthahũthũ, atĩ rita rĩrĩ rĩa President Uhuru Kenyatta nĩ ta kwaritũha. Nĩ ũteti kana nĩ ũma? Wa no mũhaka tũkorwo tũkĩmenya atĩ mũtongoria no mũhaka arĩa marathurana monanie confidence kũrĩ atongoria arĩa moĩ biũ no maderive. Na ngwĩciria kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩateithirie kĩrĩa mũtigairĩ Mwai wa Kibaki, tondũ ona wathiĩ ũthaya andũ nĩ mamenyaga nĩ araruta wĩra. Koguo na guoka siasa, siasa ciake ciarĩ siasa cia development, atĩ matirahũrwo ona rĩrĩa gwatuĩkaga Moi nĩ aramũingĩrĩra, nĩ arageria kũmũruta, andũ othe aya nĩ maroraga makauga atĩrĩrĩ, nĩ aratwĩkĩra, koguo tũgũikara nake. Thĩna ũmwe rĩu tũkoretwo tũkĩnyita Kenya nĩ gũkorwo siasa ituĩkĩte rĩu siasa cia kanua. Ona andũ matirarorania kana no wĩke kana ndũngĩka, kana nĩ ũragwĩte ona ũrutĩte wĩra wega, no ũrĩ ũkũhũrwo na siasa na gũtuĩke atĩ no mũhaka wehere. Na rĩu gũgatuĩka kũrĩ maũndũ mega mũno tũngĩaria ma gĩsiasa ona mangĩtũma andũ mone ũrĩa gũkwagĩra. Ũngĩrora ta rĩu Russia rĩrĩa mambagĩrĩria gũthiĩ, ona China nĩ mambia kuga nĩ mathiĩ communist, na nĩ maũndũ mega mũno merire andũ magĩtĩkia ũrĩa gũkwagĩra, nginya andũ makĩruta thirikari iria ciarĩ kuo. No ũngĩrora kumania communist regime icio ciaingĩra, mĩaka ta 10 andũ nĩ gũkua makuire nĩ ũndũ wa ng'aragu. Koguo ũhoro ũyũ wa kwĩragwo atĩ development nĩ gũkorwo atĩ nĩndĩrakũhe mbeca, no mũhaka twambe tũrore atĩrĩ, nũ ũraranĩra development ya ũyũ mheshimiwa wakwa ya gwaka, tondũ ona mbeca ici ciraheanwo no mũhaka kũrĩa ciriuma. Koguo rĩu nĩ mũhaka tũrorane na atongoria arĩa twĩ nao na tũtuĩke angĩkorwo we nĩ ũremetwo kana nĩ waremirwo nĩ wĩra, tie kwaria ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ waremirwo ĩ, no tũgũkũgeria rĩngĩ. Na ũrĩa ũhotete rĩ, angĩkorwo nĩ ahotete rĩ, tuige siasa ka tuge atĩrĩ, nĩkĩ tũrenda? Tũrenda mũndũ ũrĩa ũgũtũthondekera. Angĩkorwo mũndũ nĩ arathondeka rĩ, andũ mathuraga ũguo Mwai Kibaki athuragwo nĩ ũthaya, atĩ ona ahũrwo siasa cia bũrũri, andũ nĩ mokaga makauga, ĩhĩ, ũyũ nĩwe ũratwakĩra macukuru. Alright. Mheshimiwa Rigathi, ndanaigua ũkiuga haha tabarĩra-inĩ ĩno na kũndũ kũngĩ, ngaigua mũkiuga atĩ President Mwai Kibaki nĩ ekire wega nĩ kwaga kuonania guoko gwake thĩinĩ wa maũndũ ma succession. Ngaigua mũkiuga President Uhuru Kenyatta nĩ aragĩrĩirwo nĩ gũthoma ka lesson kuma kwĩ Mheshimiwa Mwai Kibaki. Ndiũĩ ndereti ĩyo mũmĩtwarithagia na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kĩ? Maybe othe tũtanakinya hau rĩ, ũkũrĩtie wakiri kĩũria na ndanacokia economy ĩrĩa Mwai wa Kibaki na harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Gacuri, ũngĩũria mũkenya wothe harĩa twarĩ, Mwai wa Kibaki oire bũrũri ũyũ wĩ mũthiru, mĩaka 10 agĩtũtiga tũrĩ andũ akenu na andũ othe mena kĩndũ na biacara ĩgĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ũyũ makinya marĩa mothe Mwai wa Kibaki akinyire, tũcokete thutha makĩria ya makinya 10. Ta rĩu ũngĩthiĩ bengi, kuma Mwai wa Kibaki athiĩ, bengi itikombagĩra andũ mbeca, ikombagĩra thirikari. Thirikari nĩyo ĩkombaga mbeca kuma kwĩ bengi, koguo gũtirĩ mbeca cia gũkombithia andũ a biacara. Andũ aya a kawaida matigirwo bengi ĩtagwo Fuliza, nĩkuo makombaga mbeca na Mshwari. No Kibaki nĩ arĩ na program ya kuga tũtirenda domestic borrowing kuma bengi ici ciĩ gũkũ, bengi nĩ ikombere andũ mbeca mathiĩ biacara. KRA hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, ndakwĩra, arutire revenue collection kuma 200 billion to 1 trillion na mĩaka 10, which means athire maita maigana. Kuma Mwai wa Kibaki athiĩ, revenue collection yumĩte 1 trillion to 1.6. Korwo twathire na makinya marĩa Mwai wa Kibaki akinyĩte, tũngĩraria ũhoro wa trillion 4 kana 5. Na nĩ tondũ KRA hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki yarutaga wĩra wa kũngania igoti, gũtirĩ mũthenya waiguire gacũrĩ mĩaka 10 ya Mwai wa Kibaki atĩ kũrĩ mũndũ wanyitwo nĩ ũndũ wa igoti. Mũndũ athiaga okorwo ndarĩhĩte igoti akarĩrio agathondekerwo ũrĩa akũrĩha kahora na agathiĩ na mbere na kũrĩha. Ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩno itũ kambuni irahingwo, ta rĩu kambuni ĩrĩ harĩa ya Family Kariũki Thika yahingirwo yarĩhaga igoti mirioni 50 o mweri. Kuma rĩrĩa yahingirwo mĩaka 3 gũtirĩ kĩndũ ĩrĩhaga. Rĩu ĩyo nĩ hathara twathire, tondũ angĩathire erwo okorwo ndũrarĩha wega rĩ, thiĩ na mbere na kũrĩha kĩrĩa ũrĩhaga, kĩrĩa ũtarĩhaga rĩ, tũbange ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkũrĩha. Rĩu KRA rĩ ĩgĩtuĩka nĩ ya kũhũthĩrwo maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ handũ ha kũngania igoti. No hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki KRA yarutaga wĩra wa kũngania igoti, na nĩkĩo twahotire gũkinya makinya macio twakinyire. Okorwo nĩ indo icio irarehwo kuma China, rĩrĩa Kibaki ahingũrire andũ marehe indo, nĩ ũronire indo ikĩrehwo kuma China gacũrĩ, igoka port ya Mombatha igekwo. Once wagũra kĩndũ rũraya, nĩ kũrĩ kambuni ĩkoragwo ĩthurĩtwo nĩ thirikari ya gwĩka inspection, ĩgeka ĩkauga indo ciũke, igoka Mombatha igacekwo, ikarĩhĩrwo igoti, ikarĩhwo nyamakĩma, thigari igatũmwo, na thigari itirĩ na ũhoti wa kũmenya counterfeit nĩ kĩ, igoka ikauga indo ici ciothe nĩ counterfeit, indo icio ikonganio igacinwo, na nĩ indo cia andũ, na nĩ indo andũ marutĩire wĩra, nĩ andũ marĩhĩire igoti, na thirikari nĩ yoete igoti. KRA na state agencies ikĩingĩra biacara-inĩ, maũndũ maingĩ makĩrũgama, pending bills hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki ona hĩndĩ ya economic stimulus program gũtirĩ wĩra waheanagwo mbeca itarĩ ho, such that budget ĩrĩa ya approval mwaheana LPO kana LSO, within the budget treasury ĩkaheana exchequer ya kũmatch maũndũ marĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa othe marutire wĩra Kenya Prison Service for the last 6 years matirĩhĩtwo. Ona governor no akwĩre makorwo na problem nene mũno ya exchequer, mena pending bills nyingĩ mũno, tondũ twĩna budget nene, no revenue base itũ rĩ kanini, ĩkanini. Koguo rĩ, governor akoya budget ĩrĩa aheirwo, maybe say 4 billion or whatever, agathiĩ akahe andũ mawĩra against that budget, arĩtindaga treasury agĩcaria exchequer issues. Na mo andũ arĩa marutĩte wĩra rĩ, nĩ mbeca makombete bengi kana kũrĩa kũngĩ, na nĩ iraciara kĩ interest. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, gacũrĩ, twarie ũhoro wa ma, mũthuri ũcio harĩa atũtigire 2013 agĩkinya kũhurũka tiho aratũtigire, nĩ tũracokete thutha makinya maingĩ mũno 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 mũno. Na nĩkĩo ũraigua andũ makĩmũgweta mũno, magĩka comparison, makauga hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ twarĩ mbeca, hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ twekaga ũna, ũi Mwai wa Kibaki witũ athire kũ, ũi Mwai wa Kibaki ararĩrĩrwo kwanza rĩu arahurũkire. Kĩrĩro kĩrĩa kĩ bũrũri ũyũ kwanza Nairobi ĩno na gĩcagi kĩa Mwai wa Kibaki nĩ kĩnene. Horera. Yes, Paul. No maka correct kĩndũ kĩmwe, tondũ mheshimiwa nderauga ũrĩa thĩinĩ wa mĩaka 10 ĩrĩa ĩhĩtũkĩte gũtirĩ mbeca ciothe. No nende kũmũria we, tondũ arakĩrĩ ngathĩti-inĩ ena bilioni ciarĩ 20k, kana arĩa athondeka na thondekete na mĩaka ĩno 10 ya Uhuru, kana arĩa athondeka mbeca ta ona hingo ya Kibaki ndarĩ athondeka mbeca ta icio. Koguo na akĩorota akiuga nĩ arorota Uhuru, aririkane ndarĩ athondeka mbeca ũrĩa athondekete na Uhuru. Ndathondekire mbeca icio na Moi, na ndathondekire mbeca icio na Kibaki. Koguo nake ambiria kuga ũrĩa mĩaka 10 ĩrarĩ mĩũru rĩ, nĩ ambe atwĩre arahotire gũthondeka mbeca icio atĩa, na economy ĩyo ĩrarĩ njũru ũguo, na economy njũru ũguo. Nĩkĩo ngũkũrĩtie kĩũria kĩu gĩa ũteti, kana nĩ ũrakungio thĩinĩ wa ndereti ya Nĩ ũteti. economy. Reke oro ũguo, reke nyambe ndemerwo mohoro maya ũguo shua, tũcoke oro haha. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Igongona rĩa kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ President mũtigairĩ Mwai Kibaki rĩkanjĩrĩria thaa 4 rũciũ. Mĩhang'o nĩ mĩingĩ itũra-inĩ rĩa Kanyange Ũthaya meharĩria-inĩ ma mathiko ma Mwai Kibaki. Nĩ hĩndĩ aciari na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩra mwaka mwerũ wa mathomo. Atongoria a Kirinyaga kumũrũrũka kũhũrĩra Martha Karua ndebe makĩendekithia amũrwo arĩ mũnini wa Odinga. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Mwega njitagwo Paul Waiganjo guku ni Juja Farm athi kana Ruiru East kuria Brico Homes Limited tukureheire project njeru muno itagwo Blue Sky Phase 12 broti cire na ready title deeds. Thogora ni 485 na deposit ni 100 balance urihe na mieri 6 na wariha 50% no wanjie gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari iri o mugunda-ini onacio barabara no rami irathie na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kana utuhurire thimu namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Andu a Nyeri nĩ ndamũgeithia mũno, njĩtagwo Dr. Thuo Mathenge kana mũndũ wa ngũkũ, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Nyeri County na kĩama gĩa TND, the New Democrats. Andũ a Nyeri twende kazi. Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ mũtũũri, mũrari, mũikari na mwonjoria wa Nyeri na kambuni-inĩ ciake iria cirĩ o gũkũ Nyeri andĩkĩte andũ makĩria ma 3,000. Andũ aitũ a Nyeri, thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyeri. No wende kwĩgĩra nyũmba Nairobi ũtige gũkombora kana ũtuĩke landlord mwena wa Rwaka na Kiambu Road. Dingro Squared Investment nĩyo namba ĩmwe harĩ wendia wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre makĩria. Twĩna nyũmba ndĩku no kũingĩra na thogora wacio nĩ nuthu ya thogora wa ũrĩa ciumaga area ici. 2 bedroom nĩ 4 million, 2 bedroom special nĩ 5 million na 3 bedroom nĩ 5.5 million. Nĩ tũrĩ mĩbango ĩngĩ ya kwĩgĩra nyũmba na raithi makĩria tũngĩnyitanĩra tũgĩaka. 2 bedroom nĩ 2.8 million, 2 bedroom special nĩ 3.2 million na 3 bedroom nĩ 3.7 million. Tũcerera wabici-inĩ citũ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩngĩ ya rent to own wĩna deposit ya milioni 1, icio ingĩ ũkarĩha na mĩaka 6. Namba nĩ 0785 333 440. Ndakugeithia, rĩtwa rĩakwa nĩ Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited ngakũrehera ndeto njega makĩria ĩgiĩ broti yetu nacio kũrĩa mwena ũrĩa wa gĩcũa-inĩ Malindi, ndagĩka 40 tu kuma Malindi town na ningĩ mita 400 kuma harĩa Salagate bypass. Ndĩraria ũhoro wa Chakama Waridi Gardens ĩrĩa tũratinangĩtie icunjĩ cia 50 by 100 twakwenderia na thogora mũbacĩrĩre makĩria wa ciringi 100,000 harĩa ho ũngĩhota kũrĩha ciringi 10,010 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Twĩna mega site visit mweri 2 mweri ũyũ ũkĩte, mweri ũyũ wetano, na gũthiĩ site visit nĩ ũndũ raithi mũno. Ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũtũma SMS ya kiugo Malindi ũtũme kũrĩ 23934. Ririkana nĩ tarĩki 2 mweri wa gatano na ũrabatara tu gũtũma o kiugo Malindi ũtũme kũrĩ 23934. Rita rĩrĩ tũrathiĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa gĩcũa-inĩ. Lesedi Developers Limited, securing your future. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ule, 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 ule. Wa, anko, kwani siku hizi ng'ombe haitaki seresere ukikamua? Saidi, po, po, po. Hii hata imetoka kwa katune. Lita 10 na bado unaendelea kukamua. Saidi, po, po. Kumbe shida si ng'ombe, shida ni sisi. Shida ni sisi. Angalia. Joy Max Dairy Milk. Kiango leo mimi naoga na maziwa. Leo na dive kwa maziwa, kukunywa maziwa, kukunywa kuogelea huko. Joy Millers Limited nĩ athondeki njorua a irio cia mahiũ mĩthemba yothe na makĩria tũgagũthondekera all stock feed ĩrĩa ĩrehete ũgarũrũku mũingĩ kũrĩ ũrĩmi wa mahiũ. Joy Max Feeds tũtirĩ twakũgũithia ona hanini. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Ĩ hihi nĩ ũĩ thoko ya matunda nĩyo ĩtongoretie thĩ yothe, na nĩkĩo gũkũ Top Care tũhingũrĩte mũgũnda mwerũ ũrĩa tũreta Matuu Paradise Phase 5. Twĩna mega project ya matunda kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia wega project ĩno. Thitima rĩ ĩno gũkũ mũgũnda gũkũ, wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ya maembe, mababaĩ, avocado na mangĩ maingĩ. Thogora naguo rĩ, tũtinangĩti tũgatinangia nginyagia 285,000 only. Wagũra mũgũnda ũyũ tũgakũhe mĩtĩ ya matunda. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kuwa shabiki. Play now. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial star 236 hash today to start using ViewPay Cashless. One twagicokereria ndĩrona andũ maigana ũna, kethome ndũmĩrĩri cigana ũna. He mũndũ ũrĩa etagwo Gĩtaũ Colorless, arauga atĩ hĩndĩ ya Kibaki gũtiarĩ na devolution, na no korwo ĩyo hihi nĩyo yatũmire economy ĩritaritũhe makĩria. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Dr. Kibicho Paul, aranjĩra onake maũndũ ma economy nĩ amoĩ mũno na arona ta maraingĩrio ũteti. Mheshimiwa Nderitu. Nĩ ũteti ũrakururio gacurio nawe nĩ ũrona ũguo. Ndũĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ, yeah? Mwena ũmwe wa mũrũ wa maitũ ũyũ rĩ, marageria gũcambĩrĩria nĩgetha makĩone kĩ, makĩone njĩra. No ningĩ ndatũcoke o harĩ President Kibaki. President Kibaki augĩte atĩrĩrĩ, one time to nginyagia ũhake mũrũ wa nyũkwa rũrua nĩgetha ũcaine politically. And I can tell you, to nginyagia tũgerie atĩ andũ mahake Uhuru na achievements yake rũrua atĩ nĩgetha meke atĩa macaine. Now ũngĩũria kĩũria gĩkĩ ta in a different way, ũria atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara maendeleo? Of course tũrabatara maendeleo. Ona mabũrũri marĩa matongu mũno ta Singapore kana America rĩ, no maretha kĩ? No maretha mbeca na no maretha maendeleo. Twagĩrĩire kũria atĩrĩrĩ, kinya harĩa tũkinyĩte rĩ, opportunity ya mũkenya rĩ ĩha, na tũgũteithia mũkenya ũcio atĩa kuoya opportunity ĩrĩkũ ĩyo. Siasa cia kĩrorio na kuga atĩ aya ũyũ ndagĩkĩte, ũyũ ndekĩte. No, one time President Kibaki oririe atĩrĩrĩ, I think around 2006 ka 2007, agĩkĩũria tondũ nĩ ndĩragĩkorwo atĩ ndiraruta wĩra rĩ, bara ici nĩcio cireyaka. Yeah? Tondũ ndũĩ harĩa nĩ ũndũ wa Kibaki gũkira, tondũ nĩ mũkiri na wĩra wa economy ndwendaga bagabaga na inegene rĩingĩ. Ũngĩathire wathiĩ thingira wa iregi ũgakora Kibaki acurĩtie igoti o hau akĩruta wĩ akĩruta wĩra. Nginya andũ makĩanjia kũnugunuka mauge atĩrĩ, kaĩ mũthuri ũyũ agĩthire o toro State House kana nĩkĩ, tondũ tũtikĩmũiguaga. One time akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio matarĩ merwo ngakĩmauge? Tondũ advisors na kĩ andũ nĩ marathiĩ kwĩra atĩrĩ, mũthee andũ marauga nĩ ũkirire mũno. Akĩũria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ macio matarĩ maugwo, thiĩ ngagĩke atĩa? Ngamauge. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ harakururio Obviously ũteti ũma nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ ũkinyũkĩtie, ũngĩrora particularly infrastructure, bũrũri nĩ ũkinyũkĩtie handũ hanene mũno. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ debate nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũkenya ũcio rĩ nĩ arahota gũ take advantage ya infrastructure ĩrĩkũ. Ta rĩu gwitũ Laikipia rĩ, na kabudget gakwa nĩ kanini rĩ, niĩ ndĩna economic stimulus ya 3.3 billion shillings. Ũmũthĩ ũrĩ mũbiacara wa Laikipia ũkĩenda kuma ciringi 1 kinya mirioni 5, ũkũingĩra bengi na igũgũkombera na 7.5%, 7.5% ũmũthĩ, ti rũciũ. So thirikari yakwa ĩreka ũguo nĩkĩ? Nĩ kũhotithia biacara iri nini cia andũ a Laikipia ciĩyũkĩrĩrie. Ciũkĩrĩrie. O ũrĩa iraneneha rĩ, noguo irandĩka andũ, noguo irandĩka andũ. So narĩ korwo ithuothe ateti rĩ tũrakĩrora ũguo ĩ, na mũndũ harĩa arĩ rĩ akaruta ĩ, tondũ no ngĩũke haha ngiuge hihi rĩrĩa ngakĩneneha mũno nĩrĩo ngeka kaitangĩka ũmũthĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. So ũngĩũka Laikipia, mũbiacara wothe wa Laikipia right now ena access mbeca icio ndakwĩra, kĩgĩna 3.3 billion economic stimulus, tondũ tũraumire COVID. Yes, and it is 7.5% interest. Na micro businesses, mũndũ ũrenda ciringi 100,000 na gũcoka na thĩ, ona hatirĩ ũhoro wa security kana kĩ, na nĩ 7.5%. Wakorwo ũrĩ na invoice ya thirikari yakwa nĩ ũrutĩire wĩra, you get invoice discounting, yeah? Ũkanengerwo mbeca ciaku mũira Ũkĩrĩhwo. Ũkĩrĩhwo. Wakorwo nĩ tũkũhete wĩra kana ona ũkaheo nĩ mũndũ ũngĩ wĩna LPO, ũkaheo LPO finance nĩgetha tũkũhotithie wĩke atĩa. So maũndũ macio rĩ nĩmo magĩrĩire gũkĩra haha tũrethwo njĩra atĩ reke tũkĩhakahake ũyũ ndoro ĩ, nĩgetha hihi tuone kana nĩ tũgũkĩona njĩra ya ũteti. Haya, rĩu rĩ ndona ndigĩtie ndagĩka ta 5 ũguo. Ndagĩka icio 5 rĩ, ndĩrenda tũcigayane. He mũcimwa Rigathĩ ĩmwe, ngũhe ĩmwe, ngũhe ĩmwe. And I tũhinge. need the right of reply. Ĩĩ, hutia hani na nĩkĩo ndakorwo nĩ ngũkũhe half a second, half a minute ya right of reply na ĩngĩ ĩmwe. Lesson ĩmwe tu atongoria aya othe mwĩkuo mũngĩthoma kuma kwĩ Mheshimiwa Mwai Kibaki rĩrĩ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa gĩthurano. Wa mbere, nyambe njĩre Mwangi atĩrĩrĩ, ndeto iria ciothe ciandĩkagwo magathĩti-inĩ nĩ ndeto cia maheni, na andũ a DCI mahũthagĩra magathĩti gũcambia andũ arĩa matamanyitaga mbaru. Gũtirĩ mbeca niĩ ndĩnacio thondekete hĩndĩ ya Uhuru Mwai wa Kenyatta. Mbia ciakwa ndathondekire hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na rekondi ciakwa ciĩho. Namba 2, ndeto cia ma ciĩtagwo ũteti. Gacũrĩ, kuga andũ matirĩ na mbeca ti ũteti, kuga ngasi ndĩragũrĩka ti ũteti, kuga cumbĩ nĩ ũhaicĩte ti ũteti, kuga andũ pending bills matirĩhĩtwo, indo ciao nĩ irahũrĩrwo ngengere tondũ matirĩhĩtwo nĩ thirikari ti ũteti, kuga barabara nyingĩ kũrĩa gwitũ ciothe nĩ irũgamĩte tondũ contractor ti arehe rĩ ti ũteti, kuga maũndũ mũikarĩre wa andũ a Kenya nĩ waritũhire na gũtirĩ mbeca na economy rĩtirathiĩ wega rĩ, hatirĩ ũteti wĩho, nĩ ndeto cia ma. Ndeto cia ma nĩcio ciĩtĩtwo ũteti. Lesson ĩrĩa Mwai wa Kibaki atũbundithĩtie rĩ, ũguo mheshimiwa gavana arauga mũndũ eke ũrĩa arauga gwĩkwo rĩ, nĩ atĩ Mwai wa Kibaki arĩ vice president hĩndĩ ya Moi na economy rĩarĩ yũru mũno na gũtirĩ ũndũ angĩahotire gwĩka. Arĩ minister wa kĩgĩna hĩndĩ ya Moi na gũtirĩ ũndũ ahotire gwĩka, no rĩrĩa anengerirwo steering ya ngari ĩtagwo Kenya, steering ĩtagwo ngari ĩtagwo Kenya, maũndũ marĩa mothe angĩendaga gwĩka rĩrĩa economist akirĩte tondũ tuwe wĩ steering-inĩ karemwo nĩ gwĩka rĩ, agarũrire Kenya bũrũri ũkĩrũgama. Ũkenda kuga Lesson nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya na economy rĩ nĩ steering, nĩ ndereba. Ndereba rĩ ũrĩnengerwo Kenya na ũrĩa wĩna Kenya nĩwe ũngĩthondeka Kenya kana amĩthũkie. Ĩyo nĩyo lesson ya kuma kwĩ Mwai wa Kibaki. Right. Paulo, lesson ĩmwe andũ a Kenya na atongoria rĩrĩ twerekeire gĩthurano mangĩthoma kuma kũrĩ we. Niĩ ngũcoka hau nguĩte tondũ kĩndũ kĩmwe tũtararĩrĩria tũkĩririkana mũthuri Mwai wa Kibaki, gũtirĩ handũ tũrauga atĩrĩrĩ okire ahana, araumire ahana, okire atarĩ. Rĩu tuge atĩ na rĩrĩa arĩ president na akĩaka factory ĩrĩa na agĩka atĩa, na rĩu angĩenda mbeca cigana. Na nguga tondũ ũguo mũheshimiwa auga tiguo augĩte ngathĩti-inĩ, to mũheshimiwa nĩ augĩte ngathĩti-inĩ ũrĩa we nĩ wĩra arutĩte na mbeca ici ararĩrĩria athondekete thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa marauga nĩwe ũthũkĩtie economy. Nĩ thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ wake matongeire. Kono mwaka ona twambĩrĩrie kũria atĩrĩrĩ, indo ici na inyuĩ mwakĩruta kũ? Ona mũtongoria wake rĩ, ũrĩa marahũrĩra rũre, ona indo ciake tũragĩciorota ũguo tukimenya atiriri, mbere yo tuike deputy president ndwari na giki na ndwari na giki na ndwari na giki na ndwari na giki. Ona muheshimiwa twahota kumwira atiriri, muheshimiwa no menye mbere ya Jubilee ingire ri, ndwari na giki na giki na giki. Rĩu onao no mũhaka ma explain andũ rĩ, indo ici mũratuga atĩ ũrĩa okire agĩthũkia economy rĩ, inyuĩ nĩ mũne mũrarutire mbeca kũ? No inyuĩ mũrauga andũ arĩa angĩ nĩ mararĩra ĩ, how come inyuĩ mũtirarĩra? Inyuĩ nĩ gũtonga mũtuĩkĩte mabilionea na no inyuĩ mũroka kuga atĩ andũ angĩ nĩ mararĩra. Tukĩmarora ũguo tũririkane atĩ mũthuri Moi wa Kibaki tũtiramuorota kuga atĩ kũrĩ ũndũ tũrona atĩ mĩaka ĩyo 10 atuĩkire president, atĩ kũrĩ kaũndũ, kũrĩ kĩhotero acokire agĩthiĩ akĩgũra kana kĩrĩa kĩrĩa kĩoneka mũgũnda o ũrĩa okire. No twaririkana ũguo umire biacara, arĩ mũbiacara agĩũka na biacara ciake no cio tũĩ. Ũguo ti ũndũ tũngiuga harĩ andũ angĩ arĩa marauga economy nĩ ĩthũkĩte. Mheshimiwa Nderito. Ũteti thĩ ta atĩrĩrĩ, ya betũrũ ĩrĩ na goro, that's for sure. No ũngĩrora South Africa rĩ, rita ĩmwe ya betũrũ rĩ nĩ ciringi 300 ma 30, 322. Ũngĩrora United Kingdom rĩ, nĩ 246. Ndĩrageria kuga atĩa? Yes, betũrũ ĩrĩ na goro, but there is a global problem on fuel prices, na nĩkĩo thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya Jubilee ĩheanaga subsidy nĩgetha betũrũ ndĩgeke atĩa? Ndĩgakĩhaice mũno. So ũteti ti atĩ nĩ ũndũ nĩ wauga nĩ betũrũ ĩna goro. Ũteti nĩ tondũ ũroiga as though no Kenya kwĩna thĩna ũrĩkũ, as though nĩ tũkĩ blame Jubilee tondũ kwĩna thĩna ũrĩkũ, o rĩrĩa Jubilee ĩyo ĩraheana subsidy. Lesson ĩrĩa ngũcokera ũrĩa ngũkwĩrĩte, Francis, niĩ lesson ĩrĩa hakwa ndĩ Ndiritu Mũrĩithi thomete from my uncle and from the president niyo ya atĩrĩrĩ, first of all, siasa nĩ tũtige gũciĩka as though nĩ kũhama tũrakĩhama, ĩ atĩ woe njũgũma ũringe mũrũ wa nyũkwa tondũ ena idea tofauti nawe. We must be tolerant of one another, na arĩa magũcinda meke atĩa? Macinde. Number two, economy ndĩendaga bagabaga na inegene na mbara. Economy yendaga handũ stable nĩgetha ĩhote gũ thrive. So we must practice that kind of politics. Asante. Rĩu rĩ, ngwendaga kũria Paul kĩũria kĩngĩ. Karora njĩra ndikagerie kũria, ndona IEBC mauga running mates arĩa maracaria gĩtĩ gĩa president makorwo maugĩte gũkinyĩria kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte, mũthenya wa Aramithi. Paul, nĩ gũkũhotekeka? Kwĩna mũcemanio rũciũ thaa 4 na ciama ciothe nĩ ciĩtĩtwo, tondũ nĩ ũhoro ũraizĩtwo nĩ ciama ciothe, na ciama ciothe nĩ ira, at least Azimio na Safina nĩ yugĩte atĩ IEBC matirarũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Koguo IEBC nĩ ĩtire ciama ciothe, tũgakorana rũciũ thaa 4 nĩgetha twarie tuone kana nĩma IEBC nĩ watho ĩtararũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ nĩwe chairman wa campaign cia mheshimiwa Raila Odinga rĩ, kwĩna ũhotekeku wa kũne running mate ka kwĩna kaguoya fulani ga kũrega kũne running mate? Guoya wa namna gani, Francis? Ithuĩ Azimio rĩ, you know we are spoiled for choice. Ũngĩrora gwitũ andũ arĩa mangĩtuĩka deputy president ndũngĩaga 20 na makĩria. So we are spoiled for choice. Ona tũngĩrwo atĩ rũciũ kĩroko tũkũiga, twĩna ũhoti wa kuga no tũkwenda ũrĩa Paul arakwĩra atĩrĩrĩ, IEBC marũmĩrĩre mũtaratara wa watho, because mangĩaga gwĩka ũguo rĩ, rĩu ũgũ create kĩũndũ gĩa contestation thutha. So nĩ magomane na mawakiri mathome wega kahora, because ũngĩthoma watho ũcio rĩ, kĩrĩa kĩrendwo watho ũngĩũthoma wega rĩ, nĩ ciama kuga candidate witũ nĩ ũyũ. No he step ingĩ cionanagia atĩrĩrĩ, running mate rĩa na harĩa May-inĩ. However, reke macire rũciũ thaa 4. Kwĩna hau kũne running mate? Ithuĩ twĩ tayarĩ, tondũ presidential candidate ũyũ Ruto rĩ, ndaranindi kamĩtĩ ya kũmwĩra nũ, tondũ ti project ya mũndũ. Arĩa no nginya makorwo na kamĩtĩ nĩgetha marie, na nĩ makĩhenetie andũ aingĩ, makerĩra Martha Karua, makerĩra Peter Kenneth, makerĩra Kalonzo, makerĩra u. Ithuĩ ona tũngĩrwo nĩ rũciũ kanoke, Ruto ndakũnindi kamĩtĩ ya kũmwĩra nũ akuoya, nĩwe ũkuga na nĩ ũrĩa arenda. Na nĩ mũndũ wa kĩrĩma? Nĩ kĩrĩma. Nĩ kĩrĩma. No nũ kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ itua rĩake. Nĩ Rigathĩ? Ndakwĩra rĩu nĩ itua rĩake. Ndingiuga tondũ niĩ ti niwe. Ithuĩ tũtingĩmwĩra ũrĩa ũngĩ arerwo tondũ nĩ project ya no nginya erwo nĩ nani. Tũratheka nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rĩgathĩ rĩ, arĩa ithuĩ rĩ, Ehe. no nĩ ũndũ tũrĩ aingĩ. All right. Ũguo rĩ, mbogo ya nduĩki rĩ, Ehe. nĩyo ĩrĩ mwena ũrĩkũ? Haya, thank you. Rĩu rĩ, ndĩmũcokerie ngatho mũno Mheshimiwa Governor Nderitu Mũrĩithi, Mheshimiwa Paul Mwangi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nĩ ndereti njega na ndĩrĩmwĩtaga ũguo mũgoka mũrĩ atatũ ũguo, ndona nĩ mũratwarana wega mũno. Rũciũ rũcinĩ rĩ, Eye of the Writer, harĩa twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria na Nyox, nĩguo ndĩraririkanio nĩ Wanjiko wa Gitonga, mũndũcirĩ wa kũrĩa kwa Inoro FM. Mũgĩe na kiumia kĩega, Ngai amũrathime. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩa gũcakaya mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Rũciũ nĩ mbunge na Tuesday na Wednesday thiĩ ũmũhe gĩtĩo, ũmugĩre ũhoro, coke tũcemanie Aramithi na Jumaa na kũrĩa Othaya mũthenya wa Juma, mũthenya wa mathiko. Ngai amũrathime, asanteni sana.